mandu gukiario na rimwe urehaga ngarari nyingi muno ona rimwe ni urehaga ruthuro thiini wa nyumba ya Ngai uhoro witagwo kuheana na githungu tugitaga giving Gikuyu rimwe ni kiaga gutaukwo wega no ithi mutianyita kuheana kana wiheani thiini wa wira wa Ngai ariyo thimu ire ratutongoria thiini wa mweri uyu wetatu turaria uhoro wa kuheana na tukenda kurutana uhoro wa kuheana tondu Ngai ni augite thiini wa ibuku riake andu akwa moraga ndu wa kwaga umenyo kwaya kukorwo tutioi na nikio rimwe twikaga uria twikaga no tungimenya no twike wega gukira atia gukira ogwo na kwoguo munjitikirie tu umuthi tuhane ni guthoma turathoma nigetha tugie no menyo ucio nake Ngai witu ahuthire uria kuona kwagiriire ungiurio hihi weri ungiuga kuheana ni kuga atia ogwo tuwi Mugikuyu na Mugikuyu eragwo Mugikuyu ni mutana tiguo ni mutugi ndi kana ko no kuheana guothe ni aritha ona tha ithi twaranaga na kuheana thiini wa maundu maria Ngai aturathimite namo ucio niguo wiheani uria turaharia uhoro wa kiria Ngai aturathimite nakio na ithuĩ tugatuĩka kirathimo nyumba-ini yake na miturire-ini ya andu aria angi na thiini wa ibuku ria Gucokerithia Maathani 16 ungithoma yothe irario uhoro wa kuheana uria Ngai athaga Aisiraeli matuike a kuheana kana kwirutira wira-ini wake na undu uria urangenia ni atiriri Ngai aroiga atiriri thiini wa muhari ucio wa 10 ucoke ugie na giathi gia ciumia ni undu wa Jehova Ngai waku na kio giathi kiu urute mithemba ya indo ciaku we mwene o iria utugitwo na kwiyendera irutwo o ta uria Jehova Ngai waku akurathimite ni ndirenda tukururire hau kuruta kuringana na uria Jehova Ngai waku akurathimite ni tondu riri Ngai witu ni Ngai uwe kuiganania maundu ndari hindi angigwetia atakuhete ndari hindi angigwetia makiria ya uria ekite atia akuhete na nikio uga atiriri urute kuringana na uria Ngai akurathimite na korwo he handu turaga andu a Ngai na tukaga gwika uria kwagiriire ni undu wa gitumi kimwe kwiira na kwinyarara tondu andu ni marugamaga makaruta mbeca nyingi kana mageka maundu maingi nowe ukaigua winyararite na wiirite tondu murutira waku withi tajiriro cio murigainie urute uria Ngai akurathimite nigetha utige kuigua to taiganeire tondu Ngai ndaragwetia kiria atakuhete aragwetia kiria akurathimite ki nakio na nigetha utigage kwiira na kwimena ona riria gwetwo micamanio ya harambe ukaga guka tondu hihi ni uraigua nduri wina kio na ni kiu Ngai akuhete na kwoguo kuruta ti wingi kuruta ni ngoro maandiko matwira atia uria utuite na ngoro ki yaku urutire Ngai indo cia mithemba yothe iria akuhete irutwo na kwiyendera na nikio Jesu rimwe akira andu atiriri ati he mutumia waruta thendi igiri na ni aruta gukira andu ariki ari angi na kwoguo ningiende gukuringiriria wewe haha woiguaga tota kinyaneire tondu nduhotaga kuruta kiria kirarutwo ni ari angi Jehova Ngai akwariria muthenya wa muthi akwira atiriri urute kuringana na uria akurathimite na ndukaneire ndukenemene ringi na ithu aria tukirathimitwo ri tutige kurora
ngani arutaga kena ona hau ithe tohokaga oguo eni ona twetwo ageni muthenya wa harambe wetwo mbere ukauga amba wete ucio ngi ndina kaundu ndireka na ti kaundu ureka urenda guthima kiria ucio ngi gwika atia ekuruta no Ngai atwira urute kuringana na uria Ngai akurathimite. He maundu meri kana matatu ngwenda turore uhoro wa kuheana. No undu wa mbere ni atiriri, kuheana ni watho umite kwi Ngai. Tero cio ngi ni watho no mwire ti wa area dini wa Ngai. Hau ndukumwira mwire ni watho wa Ngai. Gucokerithia Maathani 16 muhari wa 16 urora project ni ara tuneneherie maandiko macio ntondu ndirenda tumathome twi hamwe. Reke thome no ihaha maria ni manyiha hanini no ni murakiona na mahinda matatu mwaka o mwaka andu aku othe arume marithiaga kwiyonania mbere ya Jehova Ngai waku o handu hau agathura namo nimo ihinda ria giathi kiu gia migate itari meibie na giathi kiu kingi gia ciumia oro na giathi kiu kingi gia gwaka ithunu na hatikanoneke mundu ona uriku mbere ya Jehova wi moko matheri. Twanyita handu hau ati hatikanoneke mundu ona uriku mbere ya Jehova moko ki koguo kuheana ni watho umite kwi Ngai. Na agacoka akauga atiriri wega ati kuheana guku ri gutirekikirwo handu hothe asa kurekikira handu haria hamuriirwo ki Ngai. Na riu ithenya ritu haha handu haria hamuriirwo Ngai ni kigongona giki gia St Andrews. Kuguo ni watho wa Ngai mundu o wothe ndakanoke mbere ya Jehova ki moko. Uhoro ucio gekirwo hinya ni ciugo cie thiini wa Thama 23 Thama 23 muhari ucio wa 15 kamuhari kau tuthome kamuhari kau ka muico biu. Thama 23 muhari wa 15 kamuhari kau ka muico biu ri karoiga atiriri, na mbere yakwa hatikanoneke mundu ona uriku wi moko matheri. Ni hacokerwo koguo ni Jehova wathanite thiini wa kigongona kiria akiirwo ri gutikagie mundu ugoka moko matheri. No undu uria ungenagia hau mbere ni andika atiriri urute kuringana na uria akurathimite. Koguo hatiri kigereri Ngai arakugerera ni kuringana na ki na irathimo ciaku we mwene. Thiini wa Thama 34 kamuhari kau ka 20 ndendo horo uyu utuingire ta ndawa na cindano igithecagwo kahora ndiri ihenya. Kamuhari ka 20 tuthome kamuhari kau ka muico. Thama 34 sorry makamuhari ka 20 tuthome kamuhari kau ka muico. Nako karoiga atiriri, na riri gutire mundu ona uriku ukoneka okite mbere yakwa ari moko matheri. Ucio ni Ngai uraria rita ria gatatu akoiga gutikagie mundu ona riku ugoka mbere yake moko ki matheri. Koguo ni tuona ni watho umite kwi Ngai wa horo wa kuheana. Undu wa keri ni atiriri, kuheana ri gukoragwo kuohanitio no horo wa guthathaia Ngai. It is incorporated in the worship. Kuheana gukorwo kuohanitio ni atiriri kuma riria tokire nyumba
nyumba eno ri ndurirekia riria turiheana indo citu na tuigue twaiganira nigetha tuhote gwika atia kuinuka. Nyonaga andu mangiuka okorwo ni ukuma tene mbere ya muhothi, either nyonaga mundu ageikia muhothi kiondo-ini kana uria marigainie akamwira gwakinya hindi ya muhothi wiki atia uhothere, tondu ni araigua igongona riake ritikinyiranite ritari na ki na kuhotha. Koguo ni undu wi thiini wa worship, na ti undu tungihota guteithurana na uhoro wa kugoca Ngai, kuheana gwe thiini wa ugoci wa Ngai. Undu ucio ngi ni atiriri, Jehova aroiga thiini wa gucokerithia mathani iyo 16 muhari wa 11 akoiga atiriri ati naguo wagirirwo ni gwikwo he uhoro wa kunyitanira kunene muno, tondu aroiga atiriri ati we na ariu aku na ari aku na andu aria maikaraga nawe mukanyitanira nigetha uhoro ucio wa kuheana muwike mwi hamwe. Ungithoma aragweta akagweta nginya ciana cia ndigwa iria ciri itura riaku ri na atumia ndigwa ri ona ori ukamaturanira na kurugoca Ngai na kuruta indo ciaku. Gitaukwo ni uhoro uyu ndirataukwo atiriri, hihe mwana ukoragwo kuu uguo itura-ini riu ikaraga na ndari kindu tondu anagithi kanitha ndonaga muhothi, no uhote kumuheaga muhothi nigetha ndakanathie nyumba ya Ngai moko ki matheri. He mutumia wi hau mukuru utangihota kwiyonera muhothi, no utuike kirathimo hariwe riria wamunengera aria angi makirathimo nake ageka atia akarathimwo. Ningwenda turore maundu maiganona maria megemainie no horo wa kurutira Ngai kana principles of giving, uhoro wa kwirutira kurutira Ngai. Na undu wa mbere uria ngwenda turore ni atiriri, uhoro wa kuruta no nginya turutage tukenete. Iro cio ngi murigainie rutaga ukenete. Thiini wa maandiko ma Ngai Akorintho wa 2:9 muhari wa 7. Akorintho wa 2:9 muhari wa 7. Atwikiriire ya githungu na tukwenda ithuĩ guthoma Gikuyu tutaukwo wega. Koguo ni Akorintho wa 2:9 muhari ucio wa 7. Neroiga atiriri, mundu o mundu nieke o ta uria aciriire gwika na ngoro yake, na ndakarute kindu ta egukiguira ruo kana tari kuringiririo aringiriirio arute, nigukorwo Ngai endaga mundu uria uheanaga akenete. Praise the name of the Lord. Rutaga ukenete, rehaga kiheo giaku ukenete, ni tondu ni Ngai ukuhete. No riri gikeno giki ni kiagaga gukinyanira riria tuguka haha mbere kurehe iheo citu. Gitumi ni atiriri, ni uraruta kuringana na uria Ngai akurathimite. Tondu angikorwo ni urutite kuringana na uria akurathimite uguka ukenete, no hangikorwo hena gatithio ri ithe ngoro ndiragucuka. Ithe tigwa andu a Ngai ukinyitite ka 50 weri no ngongihota ukenuka ona mwakira mai hau ndungihota gwika atia gukenuka. Mundu nyitite ngiri ona ni onekaga mukinyukirie kana itiguo, arafu ona ngiri iyo ndikoragwo na rukunjo no ngamaita maya meri kunjitwo meri ka 50. Athuri a kanitha ni njui no manjire oguo ati mukunjuraga mukenda guthira kena mikunjo ta 40 tondu gekirwo atia. No mundu uraruta ngoro itari no cuke akinyukagia kenete. No muthi urore ucio murigainie gwakinya hindi ya muhothi githithi giukorwo gikiara ngi uriku, tondu amwe matukaga githithi ni gwakinya gwitio
no hindi no ngikuma kuheo na kwirwa maundu mega hau hatire na no hakinya ni hagwitio nginya muthiere ni wa gwikonota nginya mukinyage kiratu kiumage kana mutionaga oguo no guku kuri andu ega wenda kuga atiriri wirutiri wa Ngai na kuheana turutage twikate atia tukenete. God loves a cheerful giver. Undu wa keri ni ati urutiri witu kana kuheana gwitu no nginya gukorwo na thogora. It is a sacrifice. Na nema ni ima twikaga atia we imaga nigetha uhote kurehe kindu kiu kingi ukurehera Ngai. Na thiini wa ibuku ria Samueli wa keri 24 kamuhari ka 24 Samueli wa keri 24 ni ndona ni njikirirwo haria nake muthamaki akira aruana atiri ina kaundu gathiikite hau no riri titheru ni kugura ngugura ketucokere nake muthamaki akira aruana atiri aca no riri titheru ni kugura ngugura indo icio hari we o ta uria thogora wacio utarie ndingirutira Jehova Ngai wakwa ihakiri ya jino itari kindu onake ndirirutire. Praise the name of the Lord. Oyo ni muthamaki nare watho wa kuga rehe indo turutire ki Ngai na mundu gwitwa aruana agikinya kira muthamaki atiriri oya handu ha kurutira igongona ona ndegwa ya igongona ni ngwika atia ni ngukuhe urute no muthamaki akimwira aca ndingitikira kurutira Ngai wakwa igongona itathogoreire. Koguo igongona kana kuheana ni kuri thogora na angikorwo nduri waigua thogora ucio my friend umebakia uri waheana nginya ukaigua ni waheana titaruoi tondi korwe taruoi no ni uraigua kindu wenda aruta kiuma gitungu we ucio niguo thogora ati tutingirutira Ngai kindu oro uguo no nginya tugithogorere. Undu ucio ngi ni ati kuheana kana wiheani witu ni twagirirwo ni kuiga mbere ya maundu mothe. That is what we call priority. Let our giving be a priority. Ti any other business. Muhothi waku ti any other business. Pira yaku ti any other business. Let it be the major business. Ati kweheana gwaku ti undu ni ndatigia nikio ngurehe nyumba-ini yake no rekerere ngika mathabu makwa hihi mema mweri kana mema mwakari undu wa mbere ndiraririkana ni atiriri ni hari gicunje kia Ngai thimo 3 muhari wa 9 iroiga atiriri teithagia Jehova na indo iria uri nacio ninge na migerio ya umithio wothe uria wonaga. Migerio githungu kirataura gikauga ni first fruits. Teithagia Jehova na indo iria uri nacio muro wa mbere koguo ndo wa mbere gwikada nyita mabataro maundu makwa ri ngigaya ri undu uria njagirirwo kwamba kugaya ni kiria gikia Ngai iria dini tondu aya ni ega biu aya andu nderu ni ega muno ndimoi ni njui tucauta ria winukitie gwaku twa maciaro ma mbere ni tuingitu etiguai andu nderu mutikanjonore Ngai mutikanjonore eguo ndimwaririirie ithe mutirehaga yeni murehaga tucau na turi twa mburi Ngai kamwagithekerera kana murauga wehe ohoro ni ohoro ndirehe
asa ni kwaria turaria kana tiguo na ni guthoma turathoma atiriri muro wa mbere ona musara ucio wandikirwo wa mbere wa kiri wa Ngai ucio wa mbere wari wau wa Ngai ona iria dini iria ngwehoka gwaku nduguraga tondu okimia kuragi ukarita cigana ona cia maciaro ma mbere no nyona ta iria dini ari worehaga iria andu akuhe ene muro wa mbere wa maundu mothe ni wau no wa Ngai koguo riri vasi eratuonia atiriri kuruta gwitu thiini wa nyumba ya Ngai TAOB, it is the main agenda. Rio ciongi kuheana ri riu giki gigutaurwo atia na Gikuyu kuheana ni it is proportional ni mutindeithie andu aria mathomire wirute guthoma proportional kuga atiriri ti uturehere ciothe ni ugaya kuringana na uria Ngai ekite atia akurathimite na riria ukaigwa muhunjio gukarugame haha kwiri urehe ciothe umenye ndagika wengi ugwikora cakahora tondu cio tu rutani wa Ngai augite atiriri umurehere kuringana na uria akurathimite na no mandiko maya maugite Ngai ndendete irimu koguo tiga gutuo kirimo wirwo urehe ciothe wina mabataro mundu wa Ngai ciana ni irenda guthoma maundu maria mangi mekuo no atiriri turirikane haria twambiriirie uheane kuringana na uria Ngai akurathimite na thiini wa ibuku ria Akorintho wa mbere 16 kama hari kemwe na kaigiri iroiga atiriri muthenya wa kwambiriria kiumia ri o mundu wanyu ni aigage muthithu o ta uria arathimitwo nigetha mihothi ndikanatuike ya kuhothwo riria ndoka ucio ni Paulo waragiria andu aki Akorintho wega wa Ngai witu ndatwathaga agacoka agatutiga uguo tutari no ndu tugwika athanaga na agakuhe njira cia kuruta maundu maria gwathite andikauga atiriri o muthenya wa mbere wa kiumia ri mundu akagayaga muthithu nigetha ndakanage kindu gia kurutira ki ya kurutira Ngai na Ngai witu ti mwendi tondu riri aratwira tugaye kwihindi akwira hure ruru othe rwa mburi kwihindi akwira iria riothe urehe no ngakwira kamushara gothe urehe akwira ugaye gicunji nigetha ndukanage kindu gia kurutira Ngai no horo cio no uroneka thiini wa Mariko 3 muhari wa 10 haria Ngai araria uhoro wa gicunji urutage gicunji gia 10 kia indo iria ekwite atia akurathimite koguo aroya 10 agagutigiria gicunji kia 90 Ngai witu ndeyendete na nikio turauga atiriri uhoro wa kurutira Ngai ni uhoro wagirirwo ni gukorwo wina uigiririki tondu thiini wa uigiririki ucio na kuo nikuo irathimo citu cionekaga undu ucio ngi ni atiriri kira uhoro wa kuheana ni uri irathimo ni uri marihi thiini wa riria tuguthoma maundu he rwimbo tuinaga na ndiui kana no ndiruririkane wega no ni njui kaundu rugaga hanini Cornelio uheani uria uheanite wa indo na mahoya maria uhoete ni makinyite iguru kuri Ngai ati Cornelio uheani waku wa indo ri nikio ndimwirire kuhoya kuina gutungata Ngai itingiteithuranwo na kuhe Ngai Jehova arera Cornelio ati ni uheani waku wa indo na mahoya maria uhoyaga ni makinyeire ki Ngai
koguo kuheana ni kuri returns, ni kuri gucokerio guoko, na mwene gucokia ngatho guoko no ni Jehova, ti mundu, ni Jehova. We urarehera Jehova ukarehe kanitha-ini wake, nake Ngai agatuika wa gugucokeria guoko. No horo cio tukuona thiini wa Thimo 11 muhari ucio wa 24. Tathikiririai. Kuri witangaga na kongerereka makiria, na kuri uthunaga gukira kwagira, no guthuna no guthina athinaga. Kuri witangaga gitaura kiugo gikiri githungu kirauga who gives, uri oheanaga. Gikuyu ndimwira rimwe ni kiritohaga. Kuri witangaga, yani witangi ni kuuheani ucio, no riri ati aitangaga kana aheanaga agathio na mbere kuongererwo. Na thie itiguo no uri wathina ni kuheana ati agekora gwe moko matheri, tondu Ngai ndangireka uthine, tondu rucio no akabatara uteithie mundu ki ucio ungi. No kirikaniro giatwira atiriri, no uri othunaga ri taigua ni guthina athinaga. Na mwiko akiuga muri a wiki, akuaga ki a wiki, na ndare mumuteithia tondu ni agithunire guoko. Na mwaito turi arituma na Ngai atuiguire tha, tondu ona micii-ini no guo kuri ati ungikoima kanyamu wira uria urutitwo ni munene. Ndumuhe muhiano wa ndawa iria twitaga ya magego, ndimutiamiona andu amwe itu mahana uguo. Ndawa iyo ngimigura nduka-ini, ona ukio mikunure umiige hau ni kuma ikagwa atia kuri amwe itu mahihinyagwo moime kindu. Tori ucio Murigai-ini uhihinyagwo ha, tondu nginya mucii no nginya umirwo handu nigetha ume kindu. Ona nyumba-ini ya Ngai kuri amwe itu mahana uguo, no nginya umirwo uhihinywo nigetha umie ki kanyamu. No kirikaniro giatwira umia tu, no guthina guthie na mbere na gwika atia na guthina. No uria muheani ciake ni kuongerereka ciongagiririka. Angi nao mahana birika ona ihoire cai, ungimiiga haha umire birika he cai no ikuhe, no nginya uminamanie. Kuri angi aitu no unyitire uinamanie ume kindu. Mutumia wanjirire nie ciana ciakwa itingirarira ndekaga akome, ithia kimenya ni muthuri obvious, ndekaga eke atia ngathie njemete uguo nganyita gicuhi-ini. Ni gicuhi nikio kinegenaga, ngauma guborera nja. Anjirire atiriri iria yauma ya mbere no ti ndingicokia. Riu handu ha gugiterera uborwo ri mundu wa Ngai eka atia ruta. Na waga kuruta nyumba-ini ya Ngai onake ni oi kubora, tondu maundu maria megugukora he hindi uri ukawira mutungatiri nie maundu maria nyonete bwana hoera akiri wararega kune Ngai ukaborwo ni yundu onginya weinamio. Tori ucio Murigai-ini we birika ka we ndawa ya magego aya guku manjira mahana muberethi wa mai ati wa uhingurira no uthire kuhinga utige guita ki ai we na munyakairia dini mahana muberethi wahingurira ni kuma nginya riro ri wira ni ndaiga. Murathimwo ni Mwathani ni gutuika andu agithemba kiu. Thiini wa Luka 6 muhari wa 38 turi o haria ha kuheana ni kuri irathimo. Tuhe Gikuyu athungu ni mainukire iroiga atiriri heanagai na ni mukuheo, mugerererio kigera kiria kiega o kiria gikindiritwo
gigathukathukwo na kiria ke hombereirwo o nginya irio igaitika thi nikio mukaheo. Oye, wona waheana Jehova atua gugucokeria, arakindira irathimo cigacoka igathukathukwo. Guku ithe mutirimaga mbembe kana mboco. Uri wona muguri wa mbembe okite one mutumia ekinyagira oguo arathuka ikonia nigetha cie riu nurona Jehova ekinyeire agithukathuka irathimo ciaku nigetha ciekindire ni undu wake wa kuheana cigacoka igaitikirira. Na muini wa Kathoreki akaina, waheana na kamenio kagairwo nako. Mutioi ndari Mukathoreki no marathime, waheana na geitirira muiganano ucio mwathani moe na marathime. Kameni ni kaihuri karia kanini maitwa no korwo ndire mbue hau ni njui ni ungiahurira ruhi. Kameni theti kaihuri karia kanini ni ndahetia maitu. Oh good, ni kaihuri karia keho kanini na nigakumenoria koguo niga tuirio ona mundu atangikatia atangihuna. Waheana na kau muigana na uriku geitirira nakio ni kiria kinene. Geitirira ithe kio kiihuragirwo irio seihuro na kameni gekirwo geitirira nona ndi wa before geitirira. Waheana nakio muigana naguo no uriku. Kuheana ni kuri Ngai. Thimo 19 muhari wa 17 turi o haria ha kuheana ni kuri Ngai. Thimo ni aikare yo no twethe no. Thimo 19 muhari ucio wa 17. Orera yo uguo muthi tuthomire na no mwenyenyero muri nengera mabuku nyone noti na mwalimu ni amakaga. Erauga atiriri, muiguanĩritha muiguĩri aria athĩnitha ni ngwatio agwatagio Jehova na wega ucio we no akamuriha. Ta imagine Ngai akiuga ũguo ati wona waheana no agakuriha. Koguo waheana nyumba-ini yake Ngai witu no agakuriha. Waheana kuri aria athĩni Ngai no agakuriha. Na Ngai ti muria ng'uru uria auga ni ekaga atia ni ahingagia. Kuheana ni kuri irihi. Hehinde muthamaki Daudi atumaneire mundu wetagwo Nabali akimuhoya irio ni undu nigetha ahe andu ake. Nabali agicokia miario miuru muno na Daudi akirakara akiuga andu acio ni ngumanina. Ndumiriri igikinyira mutumia wa Nabali wetagwo u kenyone kan tuthomaga mutumia wa Nabali etagwo atia twagwatu othe hau ni noti. Koguo akora ibuku riaku rina noti ndukamake. Etagwo Abigaili. Abigaili riria aiguire uhoro ucio akimenya no irio tu arenda akiohereria ndigiri yake indo agitwarira muthamaki. Muthamaki ona ari murakaru marakara maria magikatia makihorera. Koguo kuheana ona andu aria mahitanetie ungithio gore kaheo twarire mundu nikahoreragia ki marakara. Ona riria turakaritie Ngai tungiuka na thogora ihaki mbere-ini yake no tuhorerie marakara mariku. Marakara macio uthie withomere thiini wa ibuku ria Korintho wa 2 murango ucio wa 8 uthome no hau harenda kuga atiriri gutire hindi tungithathaia Ngai na gutire hindi tungiuga turi a Kristiano no Kristiano witu
na wĩtĩkio witũ wage gũtwarana na kũheana, cithiaga haha kwa haha. Wĩtĩkia gwakwa no nginya gũtwarana na kĩ? Na kũheana. Na gũtirĩ hĩndĩ wĩtĩkio wakwa ũrĩkinyanĩra kũngĩkinya kũheana. Ndiendete gwĩka atĩa? Kũheana. Ngai witũ atũgayagĩra irathimo. Na he mũini wa rwĩmbo, no ko ndiraririkana ũrĩa rũthiaga, nĩ ndĩraririkana ciugo. Oigire atĩrĩrĩ, amwe aitũ tũkamaka mũno twakinya igũrũ tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ndege ĩrĩa yarĩ yaku no ndĩagũkinyĩire tondũ nĩwahingĩrĩirie kĩ? Irathimo. To ũkorwo ũngĩacihingũrĩire na kũheana, tondũ kũheana nĩ kũhutagia ngoro ya Ngai. Kũrĩ ũngĩ ũgakinya erwo, we nona kĩnyũmba kĩrĩa kĩarĩ gĩaku, no ũkĩremwo nĩ kũgĩa na thiri ya gũkĩona, tondũ onawe nginya nyũmba-inĩ ya Ngai warĩ mũthuni woma. Tũkĩheana indo citũ na tũkĩheana ũtungata-inĩ wa Ngai, Ngai arotũteithia gũtaũkwo atĩ maũndũ maya mothe maumĩte guoko-inĩ gwake, na gũtirĩ kĩndũ kĩiganu tũngĩhe Ngai. Nĩ ngatho twĩkaga atĩa? Tũcokagia. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Thaburi 24 augĩte indo iria thĩ ĩno na indo iria ciothe ciĩkuo nĩ ciake. Gwata we mwene na niĩ mwene tũrĩ aũ, ona kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ kĩaũ. Koguo kĩrĩa tũngĩka rĩ no kũmũcokeria ngatho. Na wega wa Ngai ndatũtunyaga, ndatwĩtagia ciothe, aratwĩtia kũringana na ũrĩa tũrathimĩtwo. Tũkũhunjagia hamwe tiguo. Ndorera cio mũrigainie, mũũrie kĩũria kĩrĩa twambĩrĩirie, ũmũrie nĩ ũheanaga kũringana na ũrĩa Ngai akũrathimĩte? Are Jesu ngwe na indo cia